Makiaria mari mwena wa Thika, ahũranĩri a iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Kĩambu na arĩa maratanya gũkarirũkia tigiti wa kĩama kĩa DCP maugĩte mwena mwĩhoko atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩgatabania ithurano cia wamũrani na njĩra ya ma na waragania. Remember, arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa DCP na mahote after DCP arĩa makahota kwĩna magagĩcindwo tondũ mũndũ no agĩũkia gĩcindwo ona tũkũruta wĩra nao nĩgetha tũhote gũtwara kĩama gitũ na mbere. Even as a community andũ mahotaga kũ-negotiate mwĩ hamwe. Rĩu tũrabatara ngari itũ akũ-negotiate community-inĩ itũ. Ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo nĩ Rigathi wa Gachagua, His Excellency Rigiji nĩwe party leader wa DCP, nĩ aratũhakikishĩra atĩ ithuothe arĩa tũrarũgama tũtikagĩa wasiwasi tondũ gũtirĩ mũndũ mũigĩre gĩtĩ. Na niĩ ndĩ ready gũthiĩ nginya nomination-inĩ na leave alone gũthiĩ nomination-inĩ nginya gwĩtĩkĩra in case ingĩcindwo kana ingĩcinda acio angĩ mani support. Koguo twĩ very fair na nĩ tũratĩkia Gachagua nĩ egwĩkithia na kĩama nĩ gĩgwĩkithia free and fair nominations. Oho nĩ morĩtie ateti kũhũra ũteti ũtarĩ na ngũĩ na ngahĩha. Ithuĩ tũtigũkorwo twĩka ciaca cia ngũĩ na ciaca cia kũrumana na ciaca cia kwaria mĩario ĩtarĩ ho. Ciaca citũ cigũkorwo cia gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe nĩ agĩa na kahinda gake na ona kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mwena-inĩ wake John Mwaura agĩkũmithia ateti arĩa makoretwo magĩbanga njama cia kugĩrĩria atongoria arĩa angĩ, akiuga ũyũ nĩ mũtugo mũhetũke nĩ mahinda. Yeah, I mentioned there before that there are issues with about confrontationals between especially members of parliament and the governor. Sometimes you see even when the president is coming to this region, you realize that it is heckling and heckling and heckling. Those are not the issues that we want to have as people of Kĩambu. People of Kĩambu have decorum. So whenever you see those people who are there doing those manner of things, we are going to talk with our people. We are going to grow. Sometimes when you see some of these people heckling, something like that one, because a job, they don't have jobs to do. That is why when you call them anytime, they are available. You go and give them some more money there and there. And that is what we want to stop in Kĩambu. Yes, sir. Ahũranĩri a iturwa citiganĩte kaunti-inĩ ya Kĩambu nĩ morĩtie atongoria angĩ kũhĩmbĩria ũteti wa thayũ rĩrĩ kambĩini cia ũteti wa mwaka ũkĩte ciĩrĩgĩrĩirwo kũnyita thing'a. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.